twaingia rugongo matituhitukagia ta thamaki nĩ tũnini na maitho na twendagio gĩthukio tũu twendagio gĩthukio acio na endia thamaki aona estate ndũ andũ nao nĩ makĩrĩire thamaki rĩu estate nĩ ũkora tũraĩta tũtatũ tũna handũ hararugwo kĩ thamaki ndangĩtiga kwenderia mũndũ tilapia gũthimĩre omena Noiwa utangoja kidogo nimalizie huyo na mchomea tu moja unataka omena ya ngapi ya 30 ngoja subiri tu kidogo kana hoka mundu kaiwa ai akija mnelo omena gisela chini ikaromo na chithima ona kamukebe keo kana gathuku kanini ugekirwo na iria ongagirwo ni nyingi ukira cia githimi tuomena wa mbere ri we stetio ko ikaragira od flori gutie mundu utekumenya ni uraruga tunyamu tuu actually aya rika riri nini babachara ri no tuomena they are relatively cheap and they are very nutritious na ni tunyitaga nda ni tunyitaga nda kwanja utumagaritie na ngima actually babachara ri omena wena ciringi 50 ri ni uruite wega no kahuna no na tu kuma ground floor nginya 7th floor ni mekumenya ni uraruga tunyamu tuu ni we itanira Mbachara matwita Kisumu boys ni turi mutarariko very strong Ruduge hitho kiruga na ni turi murugire ndugo turuga ta minji omenya mena ndio kagirwo kindu kingi karuga gego iki ni gitunguru na nyanya nako mbogo kuruga mwanya akororete ni kangethagiria mundu uru muno na mabachira matima idaga kwanja makiruge you see there families that make them but not many no tunyamu tugu tuthondekere turi guoko tuhana nguya ndio githika wango na kivira ni kwendagio nginya nguya nyumbithie nguya and they are very sweet nie ni ndite they are very nice ni njega cirugitwo wega igakarangwo wega ungiamba weheria hakini ati ni tutambire hau ni ho horo ri uhoro wi hau riu ni ndute mathagu ndwiri makiguaga naturally ya no utiriaga meri matatu utia meri matatu rino ukagira riri uyakaria no yua mutwe watuka tuomeana tuhe ndu ngituruga turure gukira managu tumena turuganitio ri ni turura kiundu gitari kiega acio na aria matamenya guturuga ri mamba kuruta wira very tedious wa guturenga mitwe toni eko miruru to be head kamu urokwa ru muruta gitoero agituruga ndangirigwo iyo haha ndangirigwo guturuga to be head Jolly Bonito. But they have very heavy protein. Very heavy. Yes. Mwana yakuragira mundu ritho uru. Turi ya florete. Atutikira gothubu. Na tunyo tutie ndani gyo kanywa mai hau. No igo tugitubira nda. Twenda dry fry. But they are very delicious. No karo ne tuaruga hau ndonyo. Ile gotwara. Omena ni sawa. Very nice. Na nginya nguya ni arugaga. Nguya no habe harito he kidogo. No, they are very nice.
gĩtore nĩ ndũrĩ waciria nguya ona rĩa twarĩ hana bodi rĩ nĩ ndamwĩraga ũhoro wa nguya nguya icama piũ mũno na ngĩmwĩra nguya rĩ nguya nĩ himaraga ĩgathondeka kĩndũ gĩtagwo kĩgunyũ kĩa mũthwa very sweet kĩu nakĩo ti kĩega no nguya ci cama no nĩ nguya cicamaga iguku yes okorwo nĩ warĩa rĩu iguku icamaga ũguo kwanja wĩna gakima gatomĩtio rĩ cithũraga kũmĩrio ngime tondore ngime yendaga ĩgatondora ĩgathaa mĩhinya rĩu ũgatoyanĩria harĩa ũkamĩkĩra hau ũgaikia ũgathondeka igima karimũ gatũikia hau rĩu we cigĩthiĩ rĩ yes very nice ũbatiĩ ũthiĩ western ũrĩa tũindo tũu nguya no nemwo ĩthaa kenda na 44 mathaa ũkĩmenyithio